Tariri hendaga nono utaimithagia ngita yanjiriria ugakiuga karuka ndakuga riu no hariaga tukwe mahua maku riria wi muoyo na wagithie no ni gugicoka ni gugituma na ndumiriri ya macaka yaku muno cio wa banana neguo niguthie kuria kwa mundu gwitwo Kibere kuria Kiogora ukwa kihurukio umuthi na pole sana andu aitu banana riu turorenga thiti not again Origi hapana rigi ningi ruo ndika ni murona front page ya Daily nona kairetu kehaka na gashukuru kareciria egaka ni kairetu kanini kara kedricha iguru i kara record ndo iguru kedricha kita moko harigo ndona ta ni gwiciria reciria kwathio niki rungani yakua niki mutino weke kaniki nikira kia ndakaria piore ndikuigwa ati kwina arutwo atandatu a thukuru uyu marahungwo mahuri tondu kuratika ati nio maracinire ati he mwiritu muracinire mattress kiriko gigi kurakaria pio ndoreke tobe twire andu niki kirathire na mbere turameriteire rucini ho ararutete kibiriti na mwana heindo igire ni ndaugire ihithwo kibiriti na kahiu icio tindo cia mwana uti guthaka nacio kibiriti na kahiu indo icio tiere mwana aruta kibiriti kwa cukuru haya no rukoreke kuge twemere ciana 16 ni irakuire thukuru-ini wa Utumishi Girls kuria Girigiri na ingi 70 iragurara na kuracoka kora undu ngingi wake hamakiria muthuri na mutumia marerwo mwana marerwo ni kwahea thukuru maratengera magitengera maragia mutino haria barabara ya Girigiri yaguthi Girigiri mutumia arakua you can imagine the pain atitikirito kana kapo ya mwana one aragikuire no igwa megutengerete guthi kurora mwana wao kugo rimwe kama una hindi kwena kiundu ta giki ri be calm no sarie mundu utari mwe wanyu agukue mundu utari no mundu mutari wanyu agukue ni ukorwe calm farafara guthi akoro ninyu murathie mwe na kiagago kiu giothe mucokano nyu muratwarithia ngari no renda kuhiwa ni getho menyo ragwathie mutinoka ndagitari Gesoni aranjirire ni aracokire kuona muiretu wake na tugakira Ngai no wega na uri utana kora mwana wake ri tugiona Ngai ario Ngai no Ngai ndana tiga utika Ngai no Ngai na he mundu urandikire miario miuru muno handu ndamuonire arakaritie andu no turaigire atiriri tondu Ngai niwe twina ku thiini ngoro citu na kira tukwa tugithugunda ri wata gukenerera thu yaku ina thina ucio cokio gukore na igwa kwiragwo usimcheke kilema usimcheke kilema aria moire rekagio ni meguturikiria ngathiti ya The Standard iratwira atiriri uyu tigwo mutino wa mbere kuma kuria Bombolulu tuthie Changuli Moi Girls tuthie Ndarasha riu niki twigwo ko Utumishi uyu tigwo mutino wa mbere kuhanika thukuru-ini riboti ciana andikwo mothuthuria magekwo tukerwo ni gugucenjia no gutiri undu ucenjagia no riboti nyingire ciana rekereria ri ile ciana ndiko report cionanagia atiriri uhoro wa gukora ati thukuru citu citiotete gukona mitaratara mikinyaniru ya kuhurana na gwithaitira hindi ya kwagia na mogwati ta maya kana emergency mitaratara yo yagirirwo kugathukwo nuo na gutigira ati ni raruta wira ni andu aria me wathani-ini njoroge he handu twarie mana twetekere twita bururi tugondereire maundu-ini megie thukuru na mitino taru ndiraigwa ati thukuru ta ici koragwo na mirango mirumu muno ya kuingira nigetha tugitire ciana itikaime no riu ria twamagitira matikaime ri hindi guoko gwatire o thina ucio wikiritwo wa kugutuma ciana itikaime ri no gwira marakwa ni undu wa thina ucio riu na gukakirigwa atiri twatika those are death traps riu tugakiuria atiri ciana icio ni gukirekererio cikio ready endaga no ciurakiria mwaki ucio ri any locked with the exits, overcrowded dormitories and inadequate firefighting equipment. Authorities tasked with inspections and enforcement must answer for repeated failures. Kenya does not lack policies on school safety. It lacks accountability. Tiatene thirikari ndio ni ati yagirire gwika no mundu wa guka gwika undu ucio araga kana gukaga mundu ukuria ciuria ukuithio murigo tondu kwa ni maburi mana mangi undu tondu ya gutari itheru undu to nginya utumaga nginya mundu atige wira ni kana kaiga ni take responsibility tuthomera mohoro thutha ucio tumuramuria ngatheti mweroreri karibu sana we no ndungitwira 2248 no namba itu SMS haria hothe uri good morning.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ o ta ũrĩa maharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma metha ya mohoro ya Inooro TV. Arutwo 16 nĩ marakuire na angĩ 79 gũtigwo na nguraro thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru ũtukũ wa gũkia mũthenya wa ira. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro witũ Gĩcimo Joseph aratarĩria. Kiroko gĩa thaa 8:45 gĩa gũkia ũmũthĩ mwaki nĩ ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16 na angĩ 79 kũgurara. Kũringana na riboti ya borithi ceceni-inĩ ya Girigiri, makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ na njĩra ya thimũ ĩrĩa ĩhũrirwo nĩ Principal Joycelyn Mũragũri. Mwaki ũyũ ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo ya Crescent Melin Waithira ĩrĩa yuma na arutwo 220 na ĩkomagwo nĩ arutwo a grade ya 10, form 3 na form 4. Gũkĩrĩ ũguo thima mwaki kuma Naivasha, KDF, KFS, NYS gatagatĩ kangĩ nĩ mekinyirie kũhoria mwaki ũyũ ona akorwo wanangi nĩ ũkũhanĩkĩte. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na no ũrathiĩ na mbere kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kũrĩa umire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tũgĩthiĩ na mbere na icio ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa mwena ũcio wa Utumishi Academy nĩ atĩ arutwo 16 makuĩte, 79 magĩtigwo makĩhonia nguraro cia mwaki, no nĩ thutha wa mwaki gũtumũka na ngũciria rũgano rũu nĩ tũgũkorwo tũkĩkũrehera rĩngĩ. Aciari thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mahũndũkĩte na ciana ciao mũciĩ thutha wa mũtino wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ ũyũ ũtukũ wa gũkia mũthenya wa ira na kũraga ciana 16. Arĩa maranĩirie na andĩki a mohoro makiuga atĩ maumĩte kũraya thutha wa kwamũkĩra thimũ ciĩgiĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thaa 10 cia rũcinĩ kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ wa Utumishi Girls Senior mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Aciari aya makinyĩte gũkũ na kĩagago kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũnyitĩte nyũmba ĩno ya arutwo ya gũkoma ngorofa ya mbere. Arutwo 16 magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Kuanzia saa 7 ya usiku nilikuwa hapa lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukarudishiwa kitu kama saa 4 hivi ndo nikapata sasa mtoto yangu nikakosa hiyo mwingine. Tumeingia around saa 1, no information, nothing. But I'm fortunate I got my child. But ingine we don't know. But we heard that kuna fatalities. Nyũmba-inĩ ya gũkoma ya Melin Waithira nĩ kwa arutwo aya mahobanĩirio nĩ mwaki. Aciari arĩa mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ magĩtarĩria ciagago iria matinda nacio. Amwe makĩonana na ciana ciao itarĩ na nguraro ĩndĩ angĩ nao no kĩrĩro thutha wa ciana ciao gũkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Ni ombi letu tu Mungu atusimamishie maafa kwa sababu watoto wetu wameangamia wengi kwa hii shule na tunasikia vibaya sana. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku. Matron aliweza kufungua mlango moja na wakati alifungua mlango baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka na ndio maana wengine wameumia. Gatagatĩ-inĩ ga aciari arĩa megũteng'eraga kũhonokia ciana ciao arĩ mũciari uma na ngari ĩno mũthemba wa Land Cruiser Prado na ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kikope na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia. Rĩrĩ mũthuri wake arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Itarĩ ndĩrona mwana wakwa nyuma na kĩmako kĩnene mũno nĩ tondũ rĩu ndũngĩhota kũmenya kana mwana ũcio waku nĩ onire thĩna. No nĩ ũhoro wĩna ruo na maithori ona ũrĩkĩtie kuona mwana waku kũrĩkia kũmenya atĩ harĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ ũrona mwana wake. Hali ni wasiwasi sababu wazazi wengi hawajui hali ya watoto wao, lakini wazazi wanaendelea kupatiwa wale watoto ambao wako ndio manake wawapeleke nyumbani ndiposa wale wengine waweze kupata habari kamili. Ndũmĩrĩri ĩno ya Amnesty ũgitĩri ũndũ ũmwe na gĩthomo rĩu ĩtigĩte aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao na kĩagago magĩthiĩ na mbere na gweterera ũthuthuria
kuma kuri maabitha ugitiri aria maitikite thukuru-ini uyu kumenya kuria ciana ciao iri. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Wega muno Robert Wamaina ni ndo wa riboti iyo yaku. Arutwo mugwanja a thukuru wa utumishi nio mombukitio na ndege nginyagia guku Nairobi ni kwamukira nigetha mamukire urigiti makiria kumana na mutino wa mwaki uria urahanikire thukuru-ini ucio. Kuringana na riboti ya arigitani thibitari-ini wa St Joseph kuria arutwo marambite kuhanyukio ni aingi ao mena nguraro cia kuunika iria ciumanite na igeria riao ria gwithara. Njenga wa Wambui mwandiki wa mohoro ari na uhoro cio makiria. Thibitari-ini wa St Joseph ni kwarutwo 69 aria magurarite maguthukitio thutha wa mutino wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa utumishi. 61 ao makirekererio gukwa 8 magikoma thutha wa kuoneka mena nguraro njuru cia kuunika, amwe makiura na angi kuruga kuma gorofa makiurira mwaki. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries. Most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, a few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first-degree burns. At the time of the incidents, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Mugwanja ao ni mombukitio na ndege kuma mwena ucio na kurehwo guku mucii munene wa Nairobi mamukire motungata morigiti makiria guku amwe wao aciari makihoya mamutware thibitari ungi. Was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies. No na kuhana uguo arutwo aria monekete gukorwo na nguraro njuru ciumanite na kuunika ciiga itiganite angi ni undu wa gukinyagwo aria angi makiura nguraro imwe igicungiriria mwe magie na nguraro cia munyiginyigi. The injuries range from joint fractures, we have long bone fractures, and we highly suspect at least 7 of them might have sustained spinal injuries, which are yet to be confirmed by MRIs. And one of them has an inhalational burns injury. We managed to stabilize all of them. At the moment, we've managed to airlift all of them. 7 of them, we've been airlifted them to Kenyatta. And one of them, the parent decided to refer to the private hospital of choice. Gerifotera Inoro TV, Jetago Jenga. Wabui. Nwega muno mundu gwitwo Njenga ni undu wa riboti iyo ya kureka tabatikire ro hantu gicokereria ni ukumenya ati gutiri kora gukinyanagia ri gutiri kora menyeka kihumo kia mwaki ucio ona gutiko thuthuria no wambikitwo ni maafitha DCI na ugitiri icio gucokereria nacio na tukumenyera mundu gwitwo gitonga wa Bwire katabatikire ro hanini maurira ni mohoro maitu na njira nguhima Inoro rucini. Direct from Bagna Pisa Link. Below 1K, free. Kibandas kichai na chapo, so moja free. Dawa kwa pharmacy, so tattoo free. Kinyazi French feed, punch free. Ukivuka tao, salo za askari, 30K, 20 bob. School fees, 50K, 20 bob. Hardware, 200K, 20 bob. Gari kwa ya, 700K, bado 20 bob. Tuma direct, bila story more. Free up to 1K, 20 bob. Below a million, tuma direct from Bagna Pisa Link. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa Ndusura kai wi guku Bakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guku Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja State mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers Building 3rd floor office number T7.
Mucemanio ru ni uthire. Mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia. Mutumeaga irio tatu teithie niki? Tuli anogu. Ngombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakionana ki? Nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithueta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru. Ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiu maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Tafarira-inĩ ya irio to gĩtheri. Nĩta ndĩrarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger wings, chicken lollipop wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit jello. Turugaga aroma ta ndona no waru na minji ta mũgĩkũyũ na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. Rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciwaciĩta andũ Caprice. Caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant-age. Andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nyora gũcabu mwĩrĩ waku, enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch it, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia, thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, ceceni-inĩ ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thutha wa mwaki gũtumũka na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro na wanangi wa indo thukuru-inĩ wa mũthingi thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Gilgil, na thutha ũcio waracoka kũhorio Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ mareranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka namba nene ya Akenya nĩ nyoteire kũmenya mwaki ũyũ ũraimire kũ. Gĩtonga Mbũi nĩ arathathaũra ona makĩria. Bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũcakaya ikuũ na nguraro cia arutwo a thukuru wa airĩtu wa Utumishi. Akenya mathiĩte na mbere na gũtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga. Kĩũria gĩtarĩ kĩrona anja nĩ kĩa mwaki ũyũ ũraumire kũ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI na kwĩranĩra atĩ maumĩrĩra ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mwaki ũyũ marĩkĩrĩra bũrũri wothe nĩ ũkamenyithio. Investigations are ongoing, but the identification of the cause of the fire is not yet identified. We'll be able to give you that information once the investigation is complete. Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea. Igũrũ waguo Murkomen augĩte tiga nĩ harĩa namba ya arutwo arĩa makuĩte ĩtambire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nduma mũbango wa thirikari kwanĩrĩra na beno na ihenya rĩu nĩguo kũnyihĩria aciari na arutwo gĩthagathago. Kama viongozi hapa tulijadiliana sana kwa muda mrefu kama tutaweza kusema saa hizi kweli wangapi wamefariki ama hapana, lakini tulipoona habari ambayo mmepeperusha tayari kwa nchi nzima tukaona tu ni kwamba ni afadhali tuseme wale ambao wamefariki. For the time being we would have wished that the numbers be kept until we deal with the identification. Mwenene wake Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte wona ũthuthuria warĩka Ministry ya gĩthomo no nginya thuthuria o rĩngĩ kana thukuru ũyũ nĩ ũrakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithirio nĩ Ministry ya gĩthomo harĩ waki wa irathi na nyũmba cia gũkomwo. No hihi nĩ thukuru cigana ibatiĩ kũhĩa nĩguo mawatho maya makinyanĩrio ndemwa kwa ndemwa. Ciũria cia kĩhumo igĩthiaga na mbere. Ciũria makĩria nĩ cia kana hihi mwaki ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio na oho kana mathukuru maitũ mena ũhoti wa kũng'ethanĩra na mogwati ta maya ma mwaki. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩwega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rucini. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra teo nguhĩ ona cianda thaa 5 hĩndĩ ĩkoragwo rĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rerorera ĩtagwo Inoro rucini. Harĩa hothe ũrĩ ũrĩa wothe ũreka njĩra yothe ũratamũkĩra nayo karibu sana sana sana. Reke njara hũrĩ andũ na ngwambĩrĩria na harĩa YouTube channel itũ ya
Inoro TV. Mundu gwitwo Angeorge Sigeithika muno ranjira ngeithiria yo kazi yetagwo Joyce Mwihaki na agena na birthday njega kule kurita Rungiri Dan wa kiandithwa rege mitambo-ini. Dominic Ng'ang'a onake araiga me mitambo-ini kule Kabati Keno. Mundu gwitwo Dominic Ng'ang'a ndako gweta mundu gwitwo Dan wa kiandithwa nenda kuhutia mundu gwitwo wandika rita rimwe njiganu wandika rita rimwe nigetha tuhote gutengera muno tuhote kuhutia andu aingi ore kungiotekeka. Mundu gwitwo Pirit wa Njiru Geithika muno Simon Njoroge Geithika mundu gwitwo Yune wa Ngui araiga ni oru gutiri uthuthuria ugwikwo ya ndarasha yathirire oro uguo ucio ni mundu randika uria arona na ungiaka njira ati muhe mundu raririe miario miuru muno haha YouTube akanjira Njoroge he mundu raririe uru muno kuria mitandao-ini na ni ekwenda arorwo muno. Mundu gwitwo Irene Wambui nake akanjira ni araigua uru ndu wa mwaki ucio na maundu maingi no nginya macenjie no nginya marorwo na gwakwo nginya kuria ciana iriumagira kwagia mutino. Pirit wa Njiru Geithika muno haria ni ndirathoma haria YouTube Selan Katha ni ndona raiga Ngai agitire ciana cito Frederick Mwangi onake niguo arauga mundu ngi ongereire mwario wake ni mundu to Francis God wa Kabue na ni ndona mundu haha aranjira ritwa riake etagwo Elijah Mwaniki onake ni gutwirorera aratwirorera. Mundu gwitwo Mwalimu Roka mwalimu wa Roka Geithika muno mwalimu wa Roka Geithika muno tugwitaga Kongo Geithika muno ndakwena wikuria kwenda gwitagwo Mwea Geithika muno. Mundu gwitwo Charles Wango ndanjira good morning so sad kwena ciana cito cigikua uguo akaiga kuria America ni makorwo nginya na sprinkler system ira cikorwo cikiritwo building o yothe na kwagea mwaki the heat turns them on neno no igiririe maundu wakaje twanje kwiyuria tikana tukorwo na maundu mangiota kugiragiriria miaki itanatherema makiria thengio muno Charles Wango ndira ugethiria andu the Artifacts Foundation. MC Solex mwana mwega Geithika muno uranjira ni urakena muno uraturira kugerera Citizen Digital na haria YouTube ritu iho niho ndona ngucio ndirathoma message Geithika muno mundu gwitwo MC Solex mwana mwega Geithika muno uranjira mugikoro kuria mwena wa Maragwa Rural Hospital umuthi kwena muthenya witagwo World Disability Day umuthi ni muthenya wa gukugwira kana guthaitira andu aria gatagati gaitu makoragwo na wathe. Reke thome ya mwisho nigetha njikirie Kamau na ya mwisho ni ya mundu ugwitwo Dr. Kamau wala net Geithika muno ni ndakena muno ndikuona ona yo mitambo-ini. Kamau tego ikiri digota guthoma ndumiririsha kwa ciothe ni ndu wa mathaa. Thank you. Yes. Kenya Brilliant na kugeithia Ambassador Peter Munyere Ambassador wa Kenya kana High Commissioner wa Kenya kuria bururi-ini wa India na thengi muno Kinyumo wa Gicuguma ni kuruta kawira kau he mundu wito Mukenya kwamite kuria bururi wa India turageria gukwamura ndatumirwo kuma group-ini ya athuri digital koguo turageria guteithia mundu ucio na ni ambassador neratindika horo ucio muno. Very good. Na no egugicoka Kenya ndikwenda kwanirira murwaru ritwa riake kana ni wako no ni Mukenya ukwamite India no ni egucoka that one consider it done. Asante sana Kinyumo wa Gicuguma. Njoroge amukira ngeithi kuma Kiamba ni kuria Kiambu nigukua na wewe ngeithi kuma kuri mundu gwitwo Jenny G wa kuria Kiamba agani ndemo ucio Jenny G amukira ngeithi kuma kuri Freddy Jega wa kuria Dendero amukira ngeithi kuma kuri Kabanjuru Murito Kabanjuru Kabanjuru wa kuria Mucatha Kabanjuru wa kuria Mucatha amukira ngeithi kuma kuri Jimmy wa Migwera. Very good my friend kuria wala na etagwo La Cascada riu ona La Cascada handu hega muno handu ukuigua riri Cabriz kama magikuruka maandu na ngeithi kuma kuri Damaris wa Mbui wa Waiganjo ni ngumumenya wa kuria Kiamba. Yes atongoria ciothe manjirie ngugeithia na ngeithia andu a Kiamba na njire andu a Kiamba mwe hamwe muno na atongoria cio Jenny G Freddy Jenga Kabanjuru na Damaris Waiganjo na Jimmy Walaskid haria Rwaka wametuma salamu mingi sana. Nimesalimika. Utumishi girls so sad. As a teacher I understand the pain. Ocio ni Mr. Jagon. He mundu ngwajira tukomithie roho etagwo Mwaniki wa Nginga tukomithie roho muru uyu uracerera ciana citu roho ucio muru ukomithio na njira ya mahoya na ciana ciathike na cituigue ona ithio twari ciana hindi imwe twari ciana ona ithue koguo na gakwa mwana ari tikothi koguo tukomithie roho ucio muru wingirire ciana citu. Professor Kibicho ni akugeithia Njoroge na aroiga ati ndwereka kumucerera
ana ndirenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ mĩciĩ na kĩgĩna kĩrona kĩgĩna na mĩciĩ niwe wĩyohete na jam neguo hena message ndiretha haha ya engineer ũrandũmĩire message aranjĩri ahũranaga na mĩaki message ĩyo nĩ ndĩramĩetha mũno ndĩna message nyingĩ koguo itukanĩte gũkũ ũguo nĩ ndamĩona etagwo Martin thengio muno Martin Kiere CEO Informed Systems Limited nĩtũkũmũcaria ũcio nĩ engineer wa kũrũa na rĩrĩ na maũndũ ma mĩaki nĩtũkũmwetha nĩgetha tũcire makĩria etagwo Martin Kiere CEO Informed Systems Limited geithĩka mũno ena mendekithia arĩ namo kũngĩkwo kũrĩa macukuru-inĩ nĩ tondũ wa mogwati ma tũrona ma mĩaki. Gavana wa kũndũ gwĩtagwo Laikipia wĩtagwo Joshua Irũngũ rĩ onake nĩ atũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mwaki ũcio na akaiga nĩ mũtino mamũkĩrĩte na njĩra ya kĩeha mũno na makaiga nĩ mekwenda kũrorwo onake aroria he further urges relevant authorities and agencies matigĩrĩre ũhoro ũcio wa nĩtamaka ndiũra tũgwĩka Kamau arĩa me thirikari-inĩ makiuga na arĩa me nĩthĩ tũkũria ũraiga atĩrĩrĩ the county government of Laikipia is standing in solemn solidarity with the affected families and of people of Nakuru. Tukwenda kuona maundu magikwo tukwenda kuona gwikatia ni andũ arĩa mathĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya Kamau tukiaria ma na nĩ ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ makĩria ngathĩti ya The Standard ũhoro wa gũkinyĩrĩra kuga atĩ nĩ tũgwĩka rĩu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda rĩu nĩ hĩndĩ ya ciĩko andũ matirenda kwĩrĩrwo ndunge Mwangi wa Hirarĩ thengio mũno Mwangi wa Hirarĩ mũgĩthiĩ Meru mathiko ma sister ya Linus Kiogora mũgena thabarĩ njega na mwĩra Linus Kiogora pole sana na andũ a Meru muthenya wina kĩeha kĩingĩ mũno na ndoima gũkũ no gũthiĩ kũrĩa Banana mathiko kwa family ya mũthuri ũgwĩtwo Gacie nĩ marahurũkia brother ya ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Francis Njoroge Gacie oĩkaine mũno ta Kĩbere wakinya kũu tũme ndũmĩrĩri ũtikinye ndũmĩrĩri itũ Inoro rũcinĩ ya macakaya na arĩa angĩ mena makwĩrĩirwo rĩ tũmere pole sana no wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Wambũgũ nĩ atuĩkire director wa communication kũrĩa Laikipia County by the way nĩ ndona Wambũgũ by the way ũkĩaria ndeto cia Laikipia rĩ ndona nĩ kuo Ebola gũtwarwo quarantine Ebola mũrimũ wa Ebola ũratwarwo Laikipia ni quarantine ya toroka ni mũrimũ arwaru a Ebola maratwarwo Laikipia ndeto cia gatheti-inĩ nĩ tũgũciona Laikipia County ndikana thirikari yaku nĩ ĩtĩkĩrĩte no nĩ kuo mu America arenda arwaru arĩa marwarĩte Ebola matwarwo Laikipia haiya Njoroge ũhoro ũcio rĩ ndĩ tarora page 12 ya gatheti ya Daily Nation kana mathati makinyu makumũramũra tondũ ndĩraigua ngenda kwaria ndeto ici ona no kono twajie nacio tondũ namba no iratuhutia na gũtuĩka iria ikĩrĩ nditũ mũno rĩ reke tutuone headline yayo page 12 Daily Nation tũgĩthiĩ bureki ũhoro nĩ ũrahithũririo atĩ kaunti ya Laikipia kwa mheshimiwa Irene Wacuka chuma ya zamani mama yao nĩkuo kũrakwo kambi ya Ebola Laikipia set to host US Ebola gĩthomaga quarantine center na no maramĩaka hakuhĩ na rĩrĩ existing British installations so nakũrĩa ũkoragwo gwa jeshi ciao Njoroge I know what you mean kambi ya Ebola ya America ya twarwo Laikipia County ithuĩ mathomera ũrĩa mũrimũ kũrutwo Kongo na Uganda ũgerere njĩra ũndĩ nĩ ĩrĩkũ ndio kana ũkagera ya Nyahururu ya Thubukia ũtwarwo Laikipia urutĩtwo na gũkũ Uganda na Kongo twareherwo mũrimũ twareherwo Ebola Kenya na ĩgũtwarwo Laikipia mũrimũ wa Ebola nĩ yarutwo Kongo na Uganda yarehwo Laikipia mũrimũ wa Ebola nĩ twareherwo Kenya nĩ America nĩ ngathĩti ĩroiga mere atĩrĩrĩ ona mũrehi we mwenyewe rĩ no arwaraga anyita ona mũrehi rĩ ona kana gwĩka atĩa rĩu tiga rĩu kũreherwo ithuĩ tũrakĩreherwo ona mũrehi no ĩkũrwa andũ a Laikipia Ebola ĩrakwo kwanyu kambi ya Ebola yarehwo Laikipia County okay twacokereria
kuringana na utaramu uria wikitwo ni ati hari andu 10 mundu umwe ena thina wa meciria na ni gucoka gugatuika ati hari andu 4 aria mathiaga thibitari maybe kurorwo ni undu wa mirimo yothe mundu umwe ni akoragwo na thina wa uhoro uyu wa gugima wa meciria hindi iria njega ya guthii gwetha uteithio wigiririkiire uhoro wa ugima wa meciria ni hindi iria mundu ekora ndarakoma uria ringi arakomaga undu ungi ni ati hindi iria mundu akinyaga maundu maria arekaga ringi ni ta wira wakora uhoro wake wa productivity kana uria aritaga wira murutire wake wa wira ni wambia guthie thi na ena marakara mataramenyeka mahana ati ona wira-ini ucio kana ole na mucie kwao na gakoragwo nginya tumaundu turia arendete muno twa kwikira ringi ta guthie salon kana na guthie wika tumaundu ekaga ndarenda gutigi na kwi andu makinyaga nginya makambia kwieherania kuri andu angi na ni wega muno twitikire ati haria tukinyite no muhaka twe uhoro uyu na njira nene tondu uhoro ni ura affect maundu-ini maingi. Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811*447# to get Usife Moyo as your skiza tune. Nebe cia uteti githi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata. Othe maya mari kwarira ndama cia ituru iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inoro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki urito ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Rande cia Kiumia. Reke ndithambe moko. Kwaria maĩ nĩ marenge na arĩa maratuhe marahingũrwo ithaa rĩmwe. No rĩu mami, nitiam, njahe na maĩ na he njagi ya kũhũthĩra. Hũthĩra mo. Riu ri kama uri hatire ndoge ni gucokereria thiini wa turore mare mari ngatheti-ini. Yes. Na kiuria kire kinene kirorio ri oh no not again. Undu ndoire gwacokerera ringi utura-ini witu tondu mitino no nigeire muno tariu ri kwende cukuru 1991 to ciana cukuru wetagwo St Kizito Mixed School ihe cina na kenyita ire tukia hinya 1991 kwe cukuru wetagwo kwa kure ciana 19 gwe cukuru wetagwo Edarasha Boys no awona o riu caikuhe
naguo raikirio mwaki. He cukuru wetagwo Bombolulu Secondary School 1998 naguo giakana ni undu wa thitima gwekwa ciana 26. Cukuru wetagwo Asumbi Girls naguo taguo. Cukuru wetagwo Nyeri High School 1999 ciana ni ciageretie gucina. Steph Joy Boys Secondary School ko Kiambu 2015 na gweketio mwaki. Changuli utie mundu ta cukuru eno gwakuire ciana 67 na ciana igere nicio ciaiketie mwaki. Moi Girls High School ciana 10. Upper Hill Secondary School domuni yashinirwo na Hillside Academy Edarasha 2024 nayo ciana 21 igekua uthuthura no rathi na mbere. Riu nakuo guku Utumishi kurekithire atia. Riu kuratikira atiri muthenya wa ira rucini tugiukira rucini ndirakwirite tugiukira ri. No anjirira ciana kurageire mwaki utuko. Ciana 13 irakua guku ni thukuru ni dormitory kana kuria makomaga. Thukuru itagwo Utumishi Girls kuria Girigiri. Thukuru na tene itagwo Utumishi Academy iki establish as a girls segment kana section ya iretu. Riu gukora na Utumishi gwiciria boys na Utumishi Girls na guthomagirwo onako ni kuri ciana cia raia. Ciana nyingi ni ciana cia borithi andu aria maruta wira wa ugitiri. Ciana nyingi ni cia aciario ni borithi. Ni kurekwirwo atiriri Kamau, and this is where I feel so bad about it ati ciana 6 ni cirorio ciuria tondu kuratuika nio maracinire mattress mukondoro. It is suspected arson. Koguo mwaki uroneka tari urambiriirio kana kurekwirwo urambiriirio ni aru. Riu ri ni arutwo. Riu aciari nao maiguo horo uyu ri muciari umwe araoya mutoka athiete ihenya muno cukuru aragia na mutino na arakua. Imagine ino ni couple muthuri na mutumia na haha no nyende gutara andu atiriri taru gikorwo wina kiuru ta giki kia thina ri kana hindi we agitete ndiri tiga gwikate tiga gutengera ona etha mundu ngia muthina etha mundu ngia gukue. Cukuru no irari na ciana tuthi page 2 irari na ciana 809 ciana 809 page 2 ciana 809 nicio ithomagira thukuru ino ya thirikari ni iragithire kuwa gitongoretio ni waziri wa githomo ugitwo Julius Migos Ogamba na minister wa mathini ma bururi aria raia tarendaga kuona tondu tariu munini wa munene wa borithi akiaria ri muciari uramwirire tutigithie we niki uratwira wetagwo Lagat Edward Lagat ndenda kumenya mwana wakwa kuria ari ti miario mingi ndenda kuigua miario mingi ndenda kumenya mwana wakwa eha kwaje he muthuri urari na marakara maingi muno uramuonire nginya araruta nginya shati arendaga tukuonio mwana wake ndari maundu mau mangi ma explanations ndenda kwirwo riu hindi no mwaki urambiririe mwaki kuratu kurambiririe utuko kwina andu manene muno block eretwo Marine Waithera block B. Domu ĩyo ĩrarĩ na ciana 200 a grade 10 a form 3 na form 4 grade 10 ni agimagima ni agimagima ni ta form 2 yake rĩa mwaki ũrambĩrĩirie rĩ kũrakĩga confusion ikiũndũru mũkarigwo nĩ naku mũgũthi naku airĩtu na ici nĩ ciana cia airĩtu ririkane na mwaki wambĩrĩria mararĩ toro amwe mũndũ araumaga na mũrĩngĩti Nehumbirite murengeti na murengeti yo ne aratumire mwaki uthereme muno murengeti ne moru na mwaki murengeti yo maraumire mehumbirite ri ne ratumire mwaki ucio tambe muno niguo haha turakiro no na uma tuga kuma magakora mirango ni mihinge riu ri muciari mwarauga atiriri ni ndarehire mwana wakwa guku wa mbere ni tondu ni thukuru ya borithi no ni ndamaka muno yani thukuru ya borithi matirari na intelligence yate hi undu to ni ugwikika thukuru ine kwa thiini gukambe gwa borithi matiraiguete kamugweto handu na thigari ni andu makiri riu kwa mwaki urakirio ciana cie toro no ciana cie toro niguo we toro kama undu ko kimenyera kurathi na mbere niguo no riri tondu mundu ucio urakirie mwaki ti kogoroka aragurukira hau arakia ri angiakinya nginya rai na kibiriti ri kongiakinya tondu tuona ni ciana 6 yani gutiraiguikite kaundu thukuru gutirari na guku ni gwa borithi no ndungicira undu tondu wikike niguo muciari aroragia gwa borithi gukakia gukacinwo gutirana ka intelligence ona kaiga nuguo muraiguite no na kire kira kirorio ri ngocira ugitiri kwenda wekirwo ine ugitiri kwenda wekirwo nanja
no thiini ru taru ngo ni domu taici gakoragwa atiriri mwana angihingura murango no aime cukuru ucio tuthie page 4 na 5 cukuru uyu ukoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 7 na uri thiini wa kuria wetagwo Police Training Center APTC kuria Gilgil yambiririo 2019 na ikoragwo ithukuru ya Cluster 1 Public Senior Secondary School. Auditor General ni arega kuga atiriri athurima mathukuru maya maitu Njoroge agikora dormitory nyingi cikona ciana nyingi gukira uria kwagiriire na niki gatuma ciana cingihe dormitory tondu thirikari yaugire atiriri ciana ciothe ithie thukuru ni ondia thondekire gwa ciana gukoma twarirwo Njoroge tutikana korona mwana muci ciana ciothe ithie thukuru megukoma ku kiuria kiu kioririo ukirwa atia kona uririkane agatikire aciari ni ate akora aciari marenda kuya ciana cio ithie thukuru ati nigetha mahote kuruta wira ati undu wa bata muno ni mwana ambe athie thukuru kuria gukoma ri na uria araikara ri ni gukumenywo thutha-ini riu urakora handu habati uko ciana 5 hena ciana 10 tondu na thukuru ikaga kama na teterero kithurano kigeranio kire gya 2025 ri ciana ithatu irari na A-, 22 irari na B+ na 54 irari na B. Kono ne thukuru hitukagwo muno. Riu taruka maure nitwe mwaki ungi ka mundu agire gwikate taru regwire mwaki ungi ukandu agire gutengera. Mwaki wagirire we unona wina murengeti ucio ndugatengere naguo wigaragarie. Tondu kimurengeti kiu ni geka mwaki na hede kirathi kundu kwina riera ringiri noguo kirakana. Haya, henya muge cibati ukorwo thukuru cietagwo fire alarm. Fire alarm. Ndikana ukukora na fire alarm. Eho gotana githungu edetectaga. Ndio ne ko detect na gikuyu tukugata. Enungagira ekaigwa gatogori ekaruta alarm. Ni nginya gatogo gathigara ekarira. Igetana. Goko gwitu ri reke tuge atiriri iru twarie ma na ndeto cigwiciria titikari urengeri gwikwo utogwo gaciiko ni tugondereire maundu-ini maingi he maundu maingi twagondereire tuonaga ni nomo ariko nginya Ebola ni rarehwo guku na tugakira ri he maundu tugondereire twita buru ariko kirandakaria fiu tariko ratuika atire miaka 6 ri mithiru ri the Auditor General kana mutari wa muthuri mathabu ma thirikari ri ni akire kindu gitagwo ni guthuthuria wihariria wa mathukuru in case kugegea na mwaki na akihena kitagwo recommendations iria no muthi gutiri mundu uri wageria gurutithia wira report ci maafisi ma thirikari no rukongo iragia ni kugonderera tu bururi uyu twagutarire tika ni muthungu agicoke taru kuracheka atiriri the school safety standard manual taru ni kuri matho maria thukuru cikirirwo wa mbere yagire gukorwo atiriri yagire gukorwo na install itekiritwo fire extinguishers nyamu cia kuhoria mwaki ni na cigwo handu ironeka henya mugi citwo fire blankets ici ni no ndaririo ni Ann Georges ni ndagitari kuria Kikuyu ugiagacoka kanjira as well as fire alarms. In addition, evacuation maps must be posted at every entrance. Trogorita goko koni atiri kugegea mwakiri ungiurira ha mugegerera ko mugethie hako assemble hare mwiragwo fire assembly no na ginya ni gukona kirito fire assembly haya gwacoka gwakorwo atiriri na ginya irathi ne kundu gwethe ciana irathi kurira stairways na ati gukoneka kaundu takaure ni mekwirwo tareka tuone bica cia page 6 cia kiha githeri maithori page 6 maithori maingi muno kiha kingi muno aciari makegireka nondu wa ciana ciao tuone tuo bica ici tugitaragira imwe ciacio ni ndona governor wa Nakuru Susan Kihika ari thukuru ari thibitari ya St Joseph Mission Hospital akiumiriria murutwo umwe waria maragurarire mutino-ini ucio wa mwaki ndirona andu a Kenya Power makirwa kana ni mita yao kirehire mwaki uyu hena muciari uraugereria haha mena ebere ya minister wa githomo na minister mandu mathiini ihoro wa kieha hena muciari ungi haria ni aremwo biu ni gukirereria no anyitiriirwo ni mwari wa nyina hihi kana muratawe ciana haria hena mbica ngia ciana ni cietwo parade nigetha meko kindu kiretwo roll call kumenyeke no we hau no tariho ni mbica cina kiha kingi muno mundu agiciona na ruhe karuka ngironire kuria mitandao-ini kama uwe kuria andu marakenerera undu uyu
yuko na mundu akiuga tondu ciana icio iraoneka nyingi ni cia ndore maragia ruthimi rwa twaragia no ni mundu wandikite kaundu kau ndonirio ni Damaris kuria Kiamba mundu ugukena ati Ona mundu litagukenerera urakenerera hindi andu marakaya na makiugaga na maithori no na wewe na mwana ona na thino ni fani ona we ndu kure kingi gukora ndungikenerera murata guo na tho yaku iriku ina thina toyo wage kuona mwaki ndungifatie ni mahitia alafu kaundu kangi muciari urakoria mwana wake muoyo ri ati go celebrate muno tondu ugi celebrate ule nake gake arakoria gegeke atiri reke wire Ngai ni wega we na hitho na geri kumiriria no geri kuhuthira ciugo cigutuma atiriri uri ngi wakora gake gatari hori ndekuigua kaundu keho we ukuigua tari ona urie kai Ngai waku eku yuragia atiriri riu ciana ta ici ri tondu cukuru no igugicokwo ri hihi ni maragirio ni tondu wa maundu maya maronire no nginya magererio counseling no na nginya muno na disaster preparedness na disaster operations cia na maririe o mwana ti me group o mwana rita riake tigo turanirwo hari ate ciana 50 acha o kana karirio ona ko ni ndeka 10 o kana karorwo riri o mundu othe ne njira ria processaga undu nayo ko mundu processaga undu na ero undu akarakara ona undu akarakara ona undu akona tari wo kuonagirwo tari kurumwe kana tari guthinagio ruko mundu ngia process ruo ruru ri rugo take time na forms nyingi mundu hari njira ria processaga nayo situations na nikio ndakwira riu kwanja riu ku mitandao-ini mundu ta ucio randika kaundu ta kauta njira muciari ucio ukwirirwo araiguire kaundu tikahana atia ithuĩ twanyita mundu magicemania na mundu ta ucio angika atia niakumugera ngero na nikio thirikari ikwenda na erore maundu maria andu marandika social media mundu ta ucio andika undu ta ucio akagirwo ndungikenerera mwaki na gikuo ukiugaga ati kao ni ruriri ikatwamenirwo atia niguo kuhana no nyamu icio ciretwo maundu mahiro taru no muthuri ucio rakwandikire message eto aretwo kibere kiere aratwira atiriri ni mutaramu wa maundu megie horo wa miaki tungiona kanya no tote kumwita haha tutaririe horo wa miaki na tungigitira no menya mwaki to uria wi thukuru ona muci kuru gwethe kwi muingiri nginya thibitari no kume mwaki mukawa no kume mwaki gucie mucie gwaku no kume mwaki na ni ndero horo ariri kiodo giki ni kwenda kumenya fire blanket ici ni iri kumundu ngeta gutwira fire blanket ni iri kunega tuthomithia ndo ni tuthomere oho tondu kimwaki nyamu giki ati wakihumbira uguo ri gitinyitaga mwaki no ni mirengeti ya ciana ya taya mucie no mara ira machine tikiu ya mini atiriri ni marabatara thukuru ita icio cia domu na gwakoragwo atiriri ru ndiure tugwika haya rekete ni haritoi ni harito no ni datucio tugukora ringi twathie gatheti ya The Standard reke tuthie ndeto ingi wa githinji pole sana kurara marahutirio ni mutino ucio ciana icio irakuire maroma makwega kuraga karatathi namba 12 ni America uhoro ni urahithuririo mwiroreri ati guku Kenya county ya Laikipia ni ku America kurehe Ebola kabe page 12 karatathi namba 12 njoroge ni ndakinya niho bururi wothe uri page 12 maitho ma bururi me haha ati county ya Laikipia mwiroreri andu akwa Laikipia good morning twendugo muno na inywe ona ni Laikipia ni kundu thia muno kundu nyendete kwanyu ni kuo gwakwa kambe ya Ebola ni America arwaru a Ebola a America mekurehwo Laikipia haya kambeno igwakwo hakuhe na kuria batu kana kuria jeshi cia UK kana America Ngeretha cikoragwo na what do you call it makoragwo na kambe yao kwa hakuhe na kambe ya jeshi ya UK Laikipia na nyuki Laikipia ni kuo andu marwara Ebola marirehagwo ni America It is too dangerous for Kenya. Andu aria marahurana no horo uyu maraiga atiriri Kamau. Kenya ni bururi we yathite na ndwagire gukorwo tariguo ugutwika isolation center. Ni wanyita? Tondu kuri aria mara support horo ucio aria marahurana guo ni tuguthikiriria muno marauga atiriri we will not sit back and watch Kenya be treated as a containment colony for a lethal pathogen that we did not generate. Tutigo ale marahurana no njai tutigo ikarago twita bururi wa Kenya twirorere tukireherwo virus ya murimo atari ithu to developire ati tuthondekere guku
kana andu mathondekerwo guko aria marwara Tajira chances cia atiriri. murimo ucio guka uturwarie kana tugire murimo kou nene muno arabu no igua mukanyange gia murimo ucio na murimo moru ndungithie campaign ya America tamenya ndungithie kurigitwo ni ya America my friend arabu ri thirikari ireta nate gucemania hindi no racemania ri tiari mu America ni gwa kara kanya muyo eni urakirwa atiri they are already in the country doing the facility riu na muragicemania kai Kenya yo iro ni America kai America yo iro bururi uyu na tutimenye kai America yo ire Kenya na tutimenye kai guku gwatwikire kwao mokire ri guku na makioya ati cabinet iracemania ni ndenda no ni gwakwa kurakora ikipia kurembore kurehwo ndenda kuria atiri Kamau ni kuremo mararemiro ni gwaka quarantine center no kundu ta murimu ona ti kwao tondu murimu ndugikirutwo guku twarwo America kuu uri kuu Kongo kuriri na Kongo inene Kongo ni nene muno matingiaga handu magika atia magiaka ona matithi mateme mutito ucio wa Kongo kaithano mararehe murimu ra ikipia njoroge wa githinji twithiaga ku twigeragira ku murimu no arehwo Kenya wa Ebola ru thirikari ru ruhonge rwa kindu gitagwo ruhonge rwa ugima mwiri rutagwo Kenya Medical Practitioners Pharmacy and Dentist Board etagwo KMPDU ni negerete thirikari kana ni hete thirikari mukana wa mathaa 48 ituhe uhoro kiuburo kana uhoro gitau kigie uhoro wa facility no irako ni kana deal no kana igua no maraiguira thirikari raiguanire na America na macho makaiga atiriri. It is said that just as the US has said it will not allow infected people within its borders because it is too dangerous, the same should apply to Kenya. Aiko America raiga ati mundu othe murwaru Ebola daga kuhiririe ginya embassy yao guthi kuhoya visa rutiga gukinya kwao ri ona jitu agiriye kuga atiri twita Kenya ni ataramu riu hatithio ni ataramu maraiga negua kire gatheti turathoma makaiga atiri the Law Society of Kenya has also expressed opposition to the setting up of the facility in Kenya. Igwe America ring tarora ndorore the itago tumetana githungu irony kana na githweri ri kinaya America iriga mundu othe wina murimu wa Ebola ri daga kuhiririe ginya kwao no ithuiri Kenya ri no gamurimu cio Ebola kinyite Kenya dukinyite ni kurehura reho ni aya nio maraurehe ati quarantine na murimu cio Ebola hari mundu umwe njiguaga andu eri marwara umwe ni akuaga muno nginya umwe athoge eno natita covid riu ni uko njoroge riu ni ndikanire githia Laikipia haya Katiba Institute kwa Ebola yareho iroka ati gwakirwa ku kama kwe andu metagwo Katiba Institute ni mathiete igoti-ini mathi igoti-ini ri marenda thirikari igoti rirugamie uiguano ucio wa thirikari na thirikari ya America gwaka karadi gatagati ga Kenya na America ona kai America yo ire bururi uyu matwarie manjoroge ati marauka ginya riu ni manjirie gwaka na thirikari ndirahitukia tutikirwa ko ru turagethwo ni Americans soka page 10 acha ona haria kai tutari na wiathi witu tutina thirikari itu ndakwira kai mutito gwathietwo kurwo niki you are very right murimu kurutwo Kongo reho Laikipia haya page 10 haya page 10 ri kaundu kara karathirite kana karambite kwana ta karugamio kegi uhoro wa riri kegi uhoro wa andu kuhuragwo fine hau mahitia barabara ri gagacoka next week kuma Monday mweri imwe wetandatu weka ihitia barabara urinyitagwo hau no gatwirwo hau no Tagwa, motorists committing certain traffic offenses will no longer need to appear in court immediately from Monday next week. Ne thirikari ya America. Goko ni Kenya. Ndo ta America yukite. Yowete. Ko ni thirikari ya Kenya ratuhura fine kana ya America. Ne ithutre koguo. Okay, Haya. This follows the introduction of an alternative enforcement framework under section 117 and 117A of the Traffic Act. Ko ni kurongere ni kurekirio gacibao ka watho na kurachika atiriri ni gukorwo na kindu kiretwo camera based instant fine management system wakeria gari watengeria gari wakeria bara wakeria speed ri uri huragwo fine hau he mahitia mamwe mari makuerwo fine ke hau okay nanyita i ndageria ko ithu turamera uria kuri kiongo giakwa kiri ahuro Ebola kama maundu mothe no nginya tukinyithania mothe na ni toiga atiriri aikoro America niragiria kindu gigwitwo mundu athia koe kura akoe visa guthie kwao ri
ithuĩ rĩ tũrametĩkĩria ũguo nĩkĩ thiĩ page 25 karatathi namba 25 ukore uhoro wĩgiĩ kaunti ya Nairobi. Governor Johnson Sakaja githitiwe governor wa Nairobi. Sakaja nĩwe governor wa Nairobi. Rĩu kũratuĩka nĩarengatire andũ arĩa mendagia mabuku CBD. Andũ arĩa mendagia mabuku nĩ njũĩ wanathiĩ taũni ũgakora andũ mendagia mabuku ngathĩti ũguo, book vendors. Governor kũratuĩka nĩaraugire andũ acio othe marutũrũrwo taũni ĩno na ũndũ ũcio nĩũrakarĩtie andũ mũno. Tondũ kwĩna arĩa maraingatwo taũni, it is selective. Ti andũ othe. Moigua Nairobi nĩ kũraingatanwo hawkers. Njoroge. Na waigua Nairobi andũ biacara nĩ marahũrwo. Ti othe. Tandĩka hau ti othe. Kwĩ arĩa na ndigũkĩria hau. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Kwĩ arĩa mahũragwo taũni ĩno. Ti othe. Kwĩ arĩa maingatagwo. Tondũ MCAs nĩ mararegete na ũhoro ũcio. MCA maraiga kwĩna twambĩtĩria andũ ũrĩa kũrĩ kwatikati the dispute irokĩte thutha wa Nairobi City Council enforcement officers intensify operations kana kuongerera mĩũngũrũrio ya makĩenda kweheria andũ arĩa mendagia mabuku na ngathĩti gũkũ CBD. Traders maraiga atĩ andũ a inspectorate officer amoka gwĩka atĩrĩ maroya mabuku mao na makametia bia na magacoka makaingata andũ mena marũa ma kũruta wĩra. MCA marauga atĩ kwamwe andũ amwe mafuku targeting booksellers while others informal traders continues. Maraiga atĩrĩ ithuĩ andũ a mabuku rĩ tũraingatwo nĩkĩ na andũ arĩa angĩ mendagia indo ingĩ nĩ maratigwo. Ndikana wanyita thikĩrĩria kũratika atĩrĩrĩ andũ arĩa mendagia indo ici ingĩ rĩ other informal traders matiraingatwo no mendagia mabuku na mendagia ngathĩti rĩ maroka mekĩtwo atĩ maroka merĩtwo mehere. Sawa sawa. Haya. Rugama karatathi namba 26 na nĩtũgatha njamba ĩno ĩgwĩtwo Kamau, Dr. Stanley Kamau wa Ahadi nĩ ngũmwetha mũthenya ũmwe next week. Nĩararehire kĩndũ kĩretwo museum ya ndutu. Tondũ nĩarwĩte mũno na ndutu mĩaka mĩingĩ nginya agetwo Kamau wa ndutu. Rĩu ngathĩti ĩrakiuga kũrĩa kwa kaunti ya Murang'a nĩaragire museum. Nĩ tũkũmwetha nĩgetha rĩrĩ atarĩrie makĩria museum ĩno nĩ yake na muoroto nĩ ũrĩkũ. Akĩiga ndutu. Nĩ ndĩrathi museum ĩyo yake ĩkoragwo harĩa nona mũkawa-inĩ ũcio wĩtwo Stanley Haven. Arekĩra ndutu ũndũ atĩrĩrĩ ciana iria igoka na igoka nginya mĩaka ĩrĩa igoka rĩ tarĩ ciana imwe ciria ciĩ mĩaka 10 kana 20 rĩ citirĩ ciona ndutu. Kama niĩ nĩ tũithio tũrĩtwo nĩ ndutu. Niĩ ndanarĩo nĩ ndutu. Ndicemanĩtie na thĩna ũcio. Ndũrwarumwo nĩ ndutu? Aca. Ona gathuya? Aca Njoroge. Ndĩ mwana wa ngatha. Okay. Mathĩna mau ndigereire. Okay, thitũ ana kĩrĩo nĩ ndutu kũrĩa twarĩ nginya thukuru nĩ twarĩagwo nĩ ndutu. Rĩu koguo nĩ at least nĩ njũĩ ndutu ũrĩa ihana. Rĩu kana twana tũnini rĩ na andũ arĩa megũka na kũu thutha no ndutu irathiĩ irĩte itiguo. Koguo wata gwakora tũmwana ndakamenya ndutu nĩkĩ kana ndarĩ ona ndutu. Reke ngũre mũndũ onarĩo nĩ ndutu arĩagwo nĩ ndutu nĩkĩ. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Public health experts have linked persistent giga infestation to poor housing. Nĩ ũgũkorwo nyũmba rĩngĩ nĩ cia ndoro nyũmba nyũmba ya rũkũngũ nyũmba ĩtarĩ ngoroge. Inadequate sanitation. Gũkorwo gũtirĩ na ũtheru wa kũigana wa maĩ. Na limited access to health services in low income rural communities. Nĩ ũgũkorwo kũrĩa icagi-inĩ rĩ gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ nĩ arahota gũkinyĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mondikagwo atĩrĩrĩ ona kũhatana mũhu. No ndutu no mũndũ gũtheria harĩa rĩ. Nona ta rĩu thukuru rĩ mwathiaga thukuru. No tenjete kana kamwe kangĩokire na nda thukuru akamũgwatia nacio kasi kanyitĩrĩra gacuĩrĩ haha ũguo ona we thamba no yenjirwo haya tene rĩ andũ menjagwo na tũmagathĩ twekagwo ũũ kamacini kahũthagĩra moko na no kahũthĩkaga haha rĩrĩ haha nĩ hakamũkũnji handũ hau ũguo kariako bado kũrĩ andũ menjaga nako karĩa nidakona kamacini keho we na kana magathĩ ona magathĩ no akũria magathĩ magathĩ nĩ menjagwo na kanyũi nĩ rwajwo na kanyũi kwajwo na kanyũi kĩrĩa kwajwo na kanyũi kanyũi ndiendenjwo nako nĩ koru mũno njuĩrĩ kĩmera nĩ karutaga thundo njuĩrĩ kĩmera akorwo ndũrĩ wajwo nako ndũkanenjwo nako rĩu koguo kĩrĩa kĩratũma tuge ciana ũndũ ta ũyũ ũkorwo wĩ mwega rĩ nĩ andũ mamenye history ya kũrĩa maimĩte ti atĩ tũramĩta nĩ atĩ nĩ ũndũ wa bata kana kĩ aca nĩ kũrĩa tumĩte mũndũ ũroria atĩ kũrĩo nĩ ndutu ti achievement andũ mauga atĩ ndutu nĩ irĩ ũrogi atĩ ũngĩkona andũ marĩtwo nĩ ndutu nĩ kũrogwo kana mũciĩ ũcio nĩ wa rogi to nginya ĩkorwo nĩ kũrogwo
ndiko cia nikoragwo rugama page 28 haria kianda hena ndeto igiri ukora twaje na ciana ikuru twabirie ciana ikuru cia Keha school girl attacked with acid suspect flees kaire tukameka form 4 kameka 17 karendaga kadera akendaga karamirega kade ndu wakura karari iroire ICD ragaitiri mwana kyo chone wa miaka 24 na ni neighbor yao akaretwa akianda maka ile tugaka ka miaka 17 kuria na ikuru ni kugete mitugo etari miega riu kaire tukarega mwana keri handu mwana ketikire ni yare gwa gethe ongeri arikirie kaire tu acid araga chino othiu marakoria kana gagitugutania thi ni ndu wa ruo ni acid ruo ni breathing in pain uthio no arikirio maitho na kanua woi nyamu cira uma kuma acid maya andu maraikirio mwana aregaragaragia na gwitugutania ni ruo na kana ga cukuru 17 years kareria mwana ke digo ndirakwenda reke thome tondu kairitu gaka kageretie kadeno geretie gukauhaga karega kageka korera guthoma ndoigwa miss madam Reto wa ruguru haha nyina wa mwana nyina mwiritu araiga atiri mwana ke aturite ageretie gucaria mwiritu wako kumukinyira mwiritu wako akamurega. The daughter is hard working and disciplined. Yes. Form 4 no kara siroro akigeranio kiria gegwika. Mwana kana kare ni mutumia aretha. Kimwana kia miaka 24 na nikikena kiona nikiiretie. Kwa tiko uguo mwana wa miaka 24 ni mwana taina kuria na tiko uguo kuratika atiriri kaye tugaka brother yako itagwo Gilbert Gatheri ni mathita na makaripoti haria githioro ithiro kamenya haria githioro iha githioro ni haria wa ituka utanakinya kwa haraka na kuria Kinangofu ni rio nikikai nigende tocio mwana ikuru coka Kinangofu ituma cia na ikuru kana nigithioro engi no agege njoroge tiga kuonera Kinangofu waganu urekirwo na ikuru tiketi nigithioro ni kuri githioro na ikuru na githioro ya kirei na niwe gogathoma uria gathiti yandikite nigithioro tiga kurehe matura mandu oguo haya ruga coka watika atiriri undu tigwo wa mbere tondu na mweri ucio rathire he mwitumia ya miaka 27 urakuire ni undu wa witiririo acid mwena wa Kiritiri kuria Embu County ndarikana rugano ruu haya riu hau kianda ri kuria Karau ri tukirikia na ngatheti ino ri Karau gukurugama andu kenda niho tha ici mahitukitio ni IBC ngucihinda ni rathirire githurano gia Karau ndorera mugakwa muthenya uriku gathoroke mweri 16 wa July ni tura confirm ni 16 July ni muthenya uriku July 16 twira ni muthenya uriku njoroge nigetha muthenya ucio ngwiciria wake kena kiria kingi muno ndo memerekia murihire ti ndo waithurano iria cia ndorera mweri 16 July ni siku gani gakorogwe muthenya wa Thursday gutiko kaige umemerekia murihire hihi niguo Karau gathurano na gitikiu giatigwo theri ndo wa gikuo kia Njogona wa Kiaraho aya nio mahitukitio kurugama tukiriri maretwa mao Abdullahi Abdul Fattah Hussein ararugama na kiama gia Federal Party of Kenya kikiretwo FDK Karioko Timothy Kamau Karioko ena kiama kiretwo People's Renaissance Party Samuel Moshina Nyaga ucio ararugama na UDA Edward Mathenge ena kiama kiretwo Kenya Moja Movement Rachel Wagoi Joroge ucio ararugama na kiama kiretwo People's Democratic Party PDP Wilson Kegwa ucio no kiama kia Jubilee Stephen Wanyoike ucio ni wa National Liberal Party Kamau Ngotho ni wa DCP na Edwin Kareri Mushiri arugama na kiama kitagwo PNU acio nio aria IBC hetukitie nginya riu marugame gitebunge gia Karau yes marenda IBC reciria ni gukiria andu 10 tondu ni kurehe kwagirwa ati mundu gwitwo Paul Waiganjo ni akurugama uregite ni akurugama na kiama gia LP Liberation Party ni oguo na Liberation Party no ne araregire guthie ira mbere ya returning officer itagwo Mr. Jiraine despite earlier confirming his candidature at the commission's Nairobi offices Waiganjo ndakurugama ira ni gura muthenya wa muico mundu tanatwara ira ndangirugama Waiganjo na rehereire ni arehereire ni tahereire tondu aikoda nagethie riu ndari ti candidate arari aspirant riu ti candidate we kuingira riu ritwa ria kuria gocabithio listini ya candidate ya IBC no atuika candidate no timugiria go support mundu ria kwenda Waiganjo arari wa kiama aracaragia kiama kiriko aracaragia na DCP kura iraga kuigana uguo Waiganjo githiti ya support kama wa DCP
akirigwo kwagiriire Njoroge tugeko turi akiama kimwe ri nie nawe ri oji dere nomination ri kihoto kirauga atiriri go support etiguo ya tondu riri bururi ni munene na maundu ni maingi kuringana na meciria makwa mundu wothe urari wa DCP arahotwo ni Kamau ri ya kura iraga kuigana ni support Kamau ya wa DCP uhoro wa karau turiki uhoro ucio kanate ne uhoro ucio wakira ni wa rakari andu ingi muno wa gwaka quarantine kuria riri Laikipia uhoro ucio durakenia andu na uhoro ungi ni ndero githioro ya kurito Kabatini haya kogo githioro ni nyingi muno haya kogo kwina maundu matatu marakaria andu ndarakaria andu wa mbere ni kuigua ati guti undu wikitwo uhoro wigi uhoro wa thukuru undu ucio warakaria andu ni kuigua ati kwina quarantine kana karandi irakwo kuria Laikipia na America tondu ni araka na unyitaniri na thirikari ya Kenya ri kana ni araka thikande kindu rari hani mugunda raheana ri gukoria atiriri aikonyi tuguka kwanyu America muraiga gutiri mundu ungiuka anje uti mundu ungiuka thukuru kwanyu guti mundu ungiuka kwanyu wira-ini kana kuhoya ginya visa aikoni arakuruhanio na kundu kumeta murimo ucio wa Ebola mucoke thimu turehe na tithi turari naguo ri ucio ni arakari ya Kenya riu ginya KMPD ni aruta mukana na katiba institute ni yathi igoti-ini tukihopu ni guka paundu wa gatatu ni uriku ucio wa gatatu ri dona dokira kari andu ri ni ucio ndai kwira uguo wa gukora guti undu urekwo nothing is being done reke toikirie matatu tukirie tugicokereria tukieri thongatheti ya The Standard mwiroreri githeka rucini haria hothe uri kabisa. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. He nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Delivery ne free guothe bururi-ini. Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Regio ne goka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga propire tutingiaka shopping mall atumia ne jwenda muiga muno riu no korea kwani mao ni mutuuriku mutuo niguo moro matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai hore horerai muhe ndagika igire urisala kabagara tuangi bana wa sabasi we tuteko mwana chakwa Raha Premium Kavagara ni ithuĩ twĩkuo. Jumamothi na tariki 35 mwaka uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma na ngimucitagathaga uhoro wa gucoka kwa mwathani ri no kinya ndimwire ma ya uhoro wa gucoka gwake nigetha ndugatukanirwo ure. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia ukagwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Uhoro wa gucoka kwa mwathani no waragio na njira nyingi muno no ndwaragio na njira iria igwete we iria andikite. Ni Jumamothi ya tariki 35 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV.
Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teacher